muno muthikiriria witu wa muthenya wa umuthi ndacokereria ikereka riri ya gatatu na nigetha tuthi na mbere na gukinyukithania ni ngugite njitagwo Kamau wa Munyinyi. Ni tukurora uhoro wigie nduriri gukorwo ni twanyitanire na nduriri na ti kunyitana ni kuhikania nao na micii miingi ni kwari na njira iriku ati guku mutikanahikanie na nduriri tugwika ati tondu ni kwirirwo uguo. Ha niho ngwendaga tuke ndirauga wega muno ruriri ni ruhititwo na maundu maingi muno. Ici ni ndigiriri iria itekitwo cia ruracio-ini. Ici ni irumi icio ndirathi kugweta. Maya ni mathahu maria we wirehereire. Ibuku-ini rirauga atia thiini-ini wa thimo 16 kamuhari-ini ka 31. Mbuiri ni ugemu na cionekaga na undu wa uthingu. Mbui cionekaga ni undu wa uthingu. Uthingu naguo niki? Andu aitu ngwenda guka haha ati muthenya wa umuthi tuthikaniririe wega muno. Maundu maria marariho karia kabereri matingihotekeka ihinda-ini riri. Nie mwana wakwa ri ni aumagara ni athie Naikuru ni athie Nyanyuki ni athie kuria kungi monana na Akinyi. Monana na Akinyi ri keuthire tu riu monana na Akinyi no marihikania na magucoka mathie kanitha na mahikanirie ku. Nie ndina hinya uriku wa kumwira murio wakwa tigana na uyu? Ndina hinya uriku andu aitu? Ndiri. No ugi uria Ngai ekuheri niguo nguhuthira na niguo ndira tugayanage na inyuĩ. Gwika atia abati gwika atia? Akinyi uria ri nima ni mwendana metagia thamaki cigana? Thamaki 16 kana thamaki 16 kana thamaki 2 kana okiria metagia. Na angikorwo metagia nyoka ri ya ngirini ya muraru ri na tondu mwanake wakwa ni endire muiritu uria ri tugutwara tuyo. Ni twiritwo tutikanagurire anake aitu airitu aku no ni ngutwara nyoka iyo ya ngirini na ni ngutwara nginya ku. No airitu a murio wakwa ri tondu mwana endagio na runo rwa nyina ri endagio na mburi cia mirongo cia nyina ri na nyoka iria ya ngirini kana thamaki iria nicio runo ruria rwa nyina wa muiritu uyu ri gwitu niguo kurikagwo. No kiuria ndiroria andu aitu uguo tiguo kurikagwo. Gwete muthigi uyu ri ngukirunga tukuneana indo icio ciothe turetio kuria kwa Akinyi. Twarikia kuneanwo tuhariririe muthenya muiritu uria athi kwa Mwangi wa Kiniwa. Athi kwa Wakiniwa muiritu uria athi aikare kwa Wakiniwa thiku 7 wendani na tha na itio ciho. Arare kuu thiku 7 ariaga irio kuu anyuaga kuu ekaga araraga kuu na iritu a muci ucio. Nani na murio wakwa ri thiini-ini wa indo iria njugaga ha nduraga njugaga cia muhiriga na cia maha. Muhiriga ucio ri wao ri tuthi tumanengere indo cia muhiriga na cia maha. Gwiciria nginya ndungirigwo. Tucoke hari mburi cia mirongo ri tuneane mburi ku muci ucio nigetha ituranirwo muthuri uria eherie runo rwa mburi cia mirongo ciake iria agurire muka. Mwana uria ni aturanirwo na iritu ake na thiku ya 7 igiuka kuhinga ri ni akarara muiritu ucio na mithigi ukanua nigetha turokere igongona muthenya wa 8 ku ndia ya muhiriga. Ni akarara na mithigio na he muthuri uria ukamuoya kiroko kiu gia tene na mwanake umwe wa muci ucio mathie o ruwi-ini hari uria magagika. Ndirauga ti uria gwekagwo, uria kwagirirwo riu ni gwikwo tondu gutiari na nduriri ciaguranite na Agikuyu. Uyu ni ugi wa guikurukio ni nyene. Ndukae gwiciria uria araria uria gwekagwo.
araria uria riu gubatie gwikwo tondu nirio kwina mathina macio. Muthikire na mwiroreri, uraigwa mundu athi handu ni undu wa cancer ni ahoerwo kanitha muno, ahoerwo irathira, agacoka agathi haria aramenya ati haria hena kirira nima ni egugithira ni wega. Akinya haria hena kirira ri, kana akinya haria arona no egwatirire kirira na ni eritwo uguo ni muratawe ri, akerwo we ni njamanitie na case ta icio, akerwo we menyerera wahutio ni murigitani uria wi thibitari waku ni watoga. Wa mbere ni ekirwo guoya munene muno, na angikorwo kuu kwao ni kuri ungi urathiete ona gathina ta kau ri, mundu ucio ri ndangithigiriria kuringana na uria erwo. Ngwenda gukwira atiriri muthikire na mwiroreri, arigitani ri onao ri mania Ngai, ugi uria mahetwo wa kunyihia mirimu ri no Ngai umahete. Na kuu thibitari-ini icio ri ni kuri nyumba cia aria mahuruka maigagwo kuu, tondu ni ugugithi no arigiginyana nawe o uria uhana. Mundu uria uguthiaga kuri we agakwira ndukae guthie thibitari akuhanania na u, mundu uria angikorwo ni gitungati kia Ngai ri akuhanania na u. Nie gwi kanitha nyonete o guku na ni dini kengwete horo wa dini ino igakwira we ndugathie thibitari, ni mekuhoya na ndeto ciaku ciagire. Dini ino wira wayo ni muru muno, tondu mwana ni anenehire ari nda-ini ya nyina akiria ndahota kuma kuu gatumu-ini kau, na tondu ndahota kuma gatumu-ini kau ri mwana ucio ni munene muno ri uguthie atia. Na tondu inyuĩ mutithiaga kanitha ri na mwina witikio ucio ri, haha ri no nginya muciĩ ucio kurihurwo ndarama ya macakaya, tondu mukumumba moko muhoe mwike uria mwikaga mukihoya na ndariteithika. Na ria muico ri ni kuri uria muhunjia ucio wanyu ariuga kana muthinjiri ucio wanyu ariuga, na ndarama ihurwo. Ni igana turakiona magithii uguo. Na mutumia ucio angioirwo kahora ekirwo ngari-ini atwarirwo murigitani athie amuthece amugandie ateme na ugi uria ahetwo ni Ngai, arute mwana aige haha ahure atume, mundu uyu ahonagie kironda thiku iria kuhonia hau thiku cigana ona, na kana no karonga akainuka na kana kau. Koguo we gitungati giki urera andu uguo no ureka uguo ni urahitia. Reke mundu athi kuri murigitani, tiga kuga uguo urauga we. Ndauga uguo na njira iriku? We wira waku uma muhuthu muno, uthie umwire reke turore thina waku ri mama maumite haria. Thina waku angikorwo umite haria ri ni tuhiuke ho, na tondu ni wambiriirie kurio mwiri waku, thahu ni wambatire wakinya gukuhutia mwiri ri, riu kumanagia na hau tondu tweka uguo ri tukwamba twike uu ningi ucoke ngurekie nie urekio ni mundu ucio akurekie akwire riu thi kuri murigitani, nake murigitani ri agerie gufight na thina waku. Already wehereirio bara iria irarehete thina uriku, thina uyu. Riu ri we uthiete ri wetha uteithio ucio ri ukerwo thina uyu kuragwo na njira ino ri, mugeka uria mugwika ri thina uyu ningi na nie ni ndiramaka muno tondu wathikiriria itu wathie kou werwo thina uyu uguthira o mara moja, tweka uu mandunathira ndurore wone kuhingicwo meciria. Wacoka werwo twike uu ringi, thina uria watumite uthi kou nduri uranyegenyuka, koguo nduri urehera ona kanini. Ukerwo ni twike uu, thina ucio ri nduri urategetuka ona handu haigana uguo, na ni kuongerera urongerereka. Ukoya ikinya ria kuga riu tondu ndamenya guku uyu ri ingithi hari ungi ta uyu hana, ona tonyu tutikire waingi ingithi hana ugathi hau naho, na ndunamenya atiriri haria wathie ri kana muhunjia uyu ri no amwe na aria muhunjia uyu ndunamenya kana ni amwe na aria. Koguo o uria uyu arathondekana ri ona uria ri no ukona uguo arathondekana. Koguo ri ino ikorwo hi ni body imwe, ugagithi haria nake ri o undu o uria ri akaucokera hariwe. Rora kuhingicwo mwiroreri, akaucokera nama akaucokera o uria
ugagicokera maundu maria ningi na thina waku ndunathira tura we uthiaga na ndugateithika wega ni atia ndigukugire ni uthie thibitari na ninguka na tabarira ingi yaki unduire na ndini ngurani yacio ni iriku ndakwira uguo niki nie ndauma guku Kenya thie America thie ngore kuu Munjaruo heana ngerekano ino niguo nyendaga kuheana thie ngore Munjaruo kuu America uraria Githweri kira ni ngiaria na ni muiru tani aya angi othe ni nubi ni eru kana mahana uria mahana hari ucio angikoma ri niho ningithie gukoma tondu ni mundu witu ndenda muone andu a Ngai uria makoragwo mahana utige kuona we ta wi mugiku ta wi special muno kuri andu aria angi ni nguka na kirira ki mundu ucio turaria Githweri nake ri haria turi uranirwo nake niha twakorwo ni tukurutithania wira kuu na ni tuguikarania kuu na tuheo nyumba iriganite tondu tuono turi a kundu kumwe Kenya hau twaikarania ri twakinya ni horo wa ciana citu ni ciarikia 8 ri wake ri hau niho hari gia ngurani tondu kamwana gake ri koge guthie kamunyo magego no akwa ri hari uri arirua tarora ngurani koguo nie ndina unduire wakwa nikyo ndahena ngurani yo nene ngerekano iyo uria akorwo turaikara kundu kumwe akorwo na unduire wake nani wakwa citirorania nie nani ri twatuika ni tuguthie haria gucemanagio guthia kuhoerwo kuu ri kana ni guthia kanitha kuu ri nie nguthie kuu kanitha iyo thie nake athie kana athie kuria eguthie kanitha ingi na thungu aria angi tuguthie nao kuu kanitha-ini iyo no ngimenyaga atiriri ndingikorwo na bara ni undu wa gutukana na aria mari kanitha-ini athungu acio ndirikorwo na bara ni undu wa gutiga mutugo wakwa bara nyingi muthikiriria ngukwira we ukorwo kanitha-ini nduri bara angikorwo ni ukuhingia maundu ma mucii wanyu ni ukurora maundu ma mucii wanyu na magongona makwa nyu ndugatigithirie ukorwo wi kanitha-ini na magongona ndugatigithirie maundu ira waku we nduri bara nie ngorwo ndiri undini-ini ndiri handu ndi onaha nie njikarite uguo ta mburiri ndiri handu ndi undini-ini na ni ndirahingia maundu ma gwitu nie maria manjigie ma mucii witu ni ndirahingia na ngarumirira na ndigiriri nganina na ni njigite uthingu ndiri bara ona nini no ni ngukorwo ndiri unduire-ini na he maundu itareka megemaine na gwitu nie njuge ni ndirathi na unduire ona ni ndirathi anga gutuagirwo ruru anga gwikagwo thie no he maundu itareka kana ndireka na maria ndiraigua haha mataratwarana na magwitu thina uka nyumba cia nde ngenda gukwira ate muthikiriria ni tuguka tabarira-ini iyo nigetha tuthathaure wega muno makiria ati unduire ri na ndini ri ngurani niki nikyo ndamba kuheana kirira kiu hanini nigetha umenye no muno ngwendaga atia mumenye kirumi ya kugurana na nduriri itibati kuragwo uguo muraigwa ati kiroragwo ndamuhe njira huthu ya kweheria kirumi kiria no ndu muci ucio wanyu ugutura wina thayo na mutugo ukweherio na thiku icio ndamwira 7 wa mutumia uria kuringana na tuthomire kirikaniro atia matikae kurehe wiririria wa maundu mao guku muruguo nake akinye kumeririria muci waku ugwatwo ni kirumi na king'uki kenda kuga atia thie na wega tigwo na wega itikagire hindi ingi tuonane nie njitagwo Kamau wa Munyinyi ni ngumwirite na ndi mwithetheria wa mbari ya Ngoru na o muthenya rikiuma Ngoi-ini rigicoka guthie na mbaire ni njungaga mwene Nyaga Muhera na nie ndi ndungata ya ruriri ni ngumwirite ndungatagira mwena uyu wa Nyandarua thie na wega tigwo na wega andu mari kiriko matikaga gucemania ni ngatho muno.